Jesu tuge na mogambo Ngai twanĩrĩre Jesu tuge na mogambo Ngai twanĩrĩre Jesu tuge na mogambo atĩ nĩwe Ngai. Mwathani tuoka gũkũ nĩgetha twanĩrĩre na mĩgambo itũ tuge wĩ Ngai, tondũ nĩ tũkuonete wĩ Ngai ũgĩtwĩka maũndũ manene ona ma kũgegania. Ikarania hamwe na ithuĩ no tũrathime nĩ twagũthaitha, tũkirĩre mehia maitũ mothe nĩgetha ũcemanie na ithuĩ o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Kwaya mũtũhe rwĩmbo rwa ihinda rĩrĩ rĩa kũriũka. Excuse me, ndaigua tarĩ kwaya ĩiki ĩraina, na ti kwaya ĩiki ĩraina. Tũraina kanitha wĩ wothe. Kindly watu wa studio mtuwekewe wimbo hymn number 139. Hymn number 139 studio nĩgetha andũ othe maine, na andũ arĩa othe marabatithĩrio ciana moke maikare haha hakuhĩ na kwaya. Andũ arĩa othe marabatithĩrio ciana moke mwena ũyũ ikaraga makome neighbors ya kwaya. Studio nĩkĩ gũthire? Okay. All right, we are there. Kristo nĩ ariũkĩte. Kristo nĩ mũriũku. Haya, Kristo nĩ mũriũku kũna. Kanitha wĩ wothe, Kristo nĩ mũriũku. Mwathani arogocwo, ikarai thĩ. Service ya ngwatanĩro theru. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũheo mũthiro citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ tũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩ we, na ningĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka.
nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Nĩ ngũthoma maathani na njĩra nguhĩ. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire, rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ, igua we Isiraeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, ona meciria maku mothe, na hinya waku wothe. Na rĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene kũrĩ macio. Mwathani tũiguĩre tha. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũriũka, kana nĩguo twĩtaga mũthenya wa Bathaka. Bathaka itũ nĩ ĩrĩkĩtie gũthĩnjwo ya igongona, nayo nĩyo Kristo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrĩei gĩathĩ, na tũtige gũkĩrĩa na ndawa ĩrĩa ya kũimbia mĩgate ya tene, kana ĩrĩa ya waganu ona ya ũru. No makĩria nĩ tũkĩrĩeni na mũgate ũrĩa ũtekĩrĩtwo ndawa ya kũimbia mĩgate, mũgate wa ma na ti therũ. Kristo ndagacoka gũkua rĩngĩ, nĩ ũndũ nĩ ariũkĩtio akoima kũrĩ akuũ, nakĩo gĩkuũ gĩtingĩcoka kũmwatha rĩngĩ. Nĩ gũkorwo gĩkuũ kĩu akuĩrĩire mehia rĩmwe, na muoyo ũrĩa arĩ naguo atũũrĩire Ngai. O ũguo no taguo inyuĩ na inyuĩ wĩnogagiei ta mũkuĩrĩire ũndũ wa mehia, naguo muoyo ũrĩa mũrĩ naguo mũtũũrĩre Ngai nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Kristo nĩ ariũkĩtio akoima kũrĩ arakuũ, agatuĩka maciaro ma mbere marĩa makomete. Nĩ ũndũ kuona atĩ nĩ mũndũ watũmire gĩkuũ gĩũke, o ũguo noguo nĩ mũndũ watũmire kũriũka kwa akuũ gũũke. Nĩ gũkorwo o ta ũrĩa andũ othe makuaga nĩ ũndũ wa Adamu, ũguo no taguo andũ othe magacokio muoyo nĩ ũndũ wa Kristo. Ngai mwene hinya wothe, we ũtoretie gĩkuũ na ũndũ wa Jesu Kristo mũrũguo wa mũmwe, na ũgatũhingũrĩra mũromo wa muoyo ũtagathira, nĩ tũgũgũthaitha twĩnyihĩtie, atĩ o ta ũrĩa wĩkagĩra merirĩria ma andũ maũndũ mega ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa wega waku kĩũmbe ũrĩa ũgũtũtongoria, o ũguo ũtũme atĩ ithuĩ tũmeke mo na tũmahingie nĩ ũndũ wa gũteithio hingo ciothe nĩwe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa ũtũire na ũthamakaga hamwe nawe na Roho Mũtheru, Ngai ũmwe hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen. Tũthomerwo waraka. Nĩ tũgũthoma waraka thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 2, twanjie hau mwari wa 22 nginya 28. Atũmwo 2 twanjie hau 22 nginya 28. Acts 2:22-28. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1235. 12:35. Andũ aya a Isiraeli, iguani ndeto ici atĩrĩ: Jesu wa Nazarethi, mũndũ ũrĩa wonanirio nĩ Ngai kũrĩ inyuĩ na ciĩko cia hinya na morirũ, ona ciama iria Ngai aringire na ũndũ wake gatagatĩ-inĩ kanyu, o ta ũrĩa inyuĩ ene mũĩ. Ũcio-rĩ, arĩkia kũneanwo o ta ũrĩa Ngai atuĩte na ũrĩa amenyete o mbere, niwe mwamwambithirie mũtĩ igũrũ, mũkĩmũragithia na moko ma andũ atũrĩku. Nake nĩwe Ngai ariũkirie akĩmuohora atigane na ruo rwa gĩkuũ, nĩ gũkorwo gũtingĩahotekire atĩ atũũre anyitĩtwo nĩkĩo. Nĩ gũkorwo Daudi ekuga atĩrĩ ũhoro wake: nĩndonaga Mwathani mbere yakwa hingo ciothe, nĩ ũndũ arĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo, nĩgetha ndikae kwenyenyeka.
nikio ngoro yakwa yacanjamũkire, naruo rũrĩmĩ rwakwa rũgĩkena. Ningĩ mwĩrĩ wakwa naguo no ũtũũre ũmwĩrĩgĩrĩire, tondũ ndakarekereria roho wakwa ũrĩre kwa ngoma. Ona ndũngĩkĩrekereria ũrĩa waku mũtheru akĩonane na kuora. Nĩ ũmenyithĩtie njĩra ya o iria cia muoyo. Nĩ ũkahũnia hũni ya gĩkeno nĩ kuona ũthiũ waku. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Inasonga mbele injili, inasonga mbele. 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 Ũhoro mwega wa ũhonokio witũ toria wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Mariko mũrango wa 16 tũkĩambĩrĩria gũthoma mũhari wa mbere. Injili ya Mariko mũrango wa 16 tũkĩambĩrĩria gũthoma mũhari wa mbere. Nayo thabatũ yathira, Mariamu Mũmagidali na Mariamu ũrĩa nyina wa Jakubu onake Salome magĩkĩgũra mĩnyamũ mĩnungi wega nĩguo mathiĩ mamũhake. Ningĩ mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia o rũcinĩ tene magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ riũa rĩaratha, na nĩmoranagia atĩrĩ, nũũ ũgũtũgaragĩria ihiga rĩthenge mũromo-inĩ wa Mungu. Na matira maitho makĩona atĩ ihiga nĩrĩgaragarie rĩgathengio, amu rĩarĩ inene mũno. Na matonya mbĩrĩra thĩinĩ makĩona mũndũ mwanake aikaire thĩ mwena wa ũrĩo, ehumbĩte nguo njerũ, magĩkĩgega. Nake akĩmera atĩrĩ, tigai kũgega. Ti Jesũ mũracaria, ũrĩa wa Nazarethi, ũrĩa ũrambirwo mũtĩ igũrũ? Nĩariũkĩte, ndarĩ haha. Onei harĩa maramũigĩte. No gĩthiĩi mũkere arutwo akwa ona Petro atĩ nĩegũthiĩ mbere yanyu Galili, nĩkuo mũkũmuona o ũrĩa amwĩrire. Nao makiuma mbĩrĩra-inĩ makĩũra tondũ nĩmagwatĩtwo nĩ kũinaina ona kũmaka, na matigana kwarĩria mũndũ tondũ nĩmetigĩrĩte. Injili no irathiĩ na mbere. Tũrũgamĩte ũguo tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo. Ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ. Nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii. Na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo. Na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia. Ningĩ nĩnjetereire kũriũka. Nĩtũgũikara thĩ, nĩtũkũheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩgetha twĩharĩrie gũthiĩ na mbere na kĩbatithio.
turugamite oguo kwaya tutongorie na rwimbo thie na mbere na Andũ aya inyuĩ nyenda mũno tondũ andũ othe nĩ magĩrĩirwo andũ acio angĩ othe maikare thĩ ũtigwo na aciari. atĩrĩrĩ, twana tũtũ nĩ tũbatithĩtio kana aca? Andũ aya inyuĩ nyenda mũno tondũ andũ othe nĩ magĩrĩirwo mahu mehia-inĩ na magĩciarĩrwo kuo, na tondũ mũhonokia witũ Jesu Kristo nĩ oigire atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai atambĩte gũciarwo rĩngĩ na maĩ na Roho Mũtheru. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũhoe Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, nĩgetha ahe twana tũtũ nĩ ũndũ wa tha ciake na wega wake, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa mũciarĩre, naguo nĩ wa kũbatithio na maĩ na Roho Mũtheru, na tũtuo andũ a kanitha mũtheru wa Kristo, na tũtuĩke ciĩga irĩ muoyo ciaguo. Ngai mwene hinya wothe na ũtathiraga, we wahonokirie Nuhu na rũciaro rwake na thabina matikorĩre maĩ-inĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, na ningĩ ũgĩtongoria ciana cia Isiraeli, andũ arĩa marĩ aku makĩhĩtũka Iria Itune na matione ũũru, nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke ngerekano ya ũbatithio waku mũtheru.
ona ningĩ ũkĩamũra maĩ na ũndũ wa mũbatithio wa mũrugo mwende Jesu Kristo rũĩ-inĩ thĩinĩ rũrĩa rwĩtagwo Jorodani, matuĩke ma gũthambia mehia meherio na ũndũ wa mũhithe. Nĩ tũgũgũthaitha atĩ ũrore twana tũtũ na ũtũiguĩre tha nĩ ũndũ wa tha ciaku itangĩgereka, na ũtũthambie na ũtũtherie na hinya wa Roho Mũtheru, nĩgetha tũhonokio kũrĩ marakara maku, na twĩtĩkĩrwo na tũtuĩke andũ a thabina ya kanitha wa Kristo kũna, na ningĩ tũgĩikara tũrũmĩte tũkwĩhokete na tũkenete nĩ ũndũ wa kwĩrĩgĩrĩra tũkũũrwo nĩwe, na tũtũũre twendaine tũhĩtũke ndiihũ cia thĩ ĩno ĩthĩnagia, nĩgetha o thutha tũgakinya bũrũri ũrĩa wa muoyo ũtagathira, na tũgathamakaga kuo hamwe na tene na tene nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, we ũtakuaga, mũteithia wa andũ arĩa othe mabataire, mũtangĩri wa arĩa othe moragĩra kũrĩ we ũmateithie. Nawe nĩwe muoyo wa arĩa magwĩtĩkĩtie, ona kũriũka kwa arĩa makuĩte. Nĩtũgũkaĩra nĩ ũndũ wa twana tũtũ, nĩgetha rĩu twarehwo ũbatithio-inĩ waku mũtheru, tuone kweherio mehia matuo nĩ ũndũ wa gũciarwo rĩngĩ nĩ Roho Mũtheru. Oya twana tũtũ Mwathani, o ta ũrĩa mũrũguo mwende na eranĩire rĩrĩa oigire, hoyai nĩ mũkũheo, mathaai nĩ mũkuona, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. O ũguo noguo ũgĩtũhe ithuĩ arĩa tũkũhoya, tĩkĩra atĩ ithuĩ arĩa tũgũcaria tuone, tũhingũre mũrango ithuĩ arĩa tũkũringaringa, nĩgetha twana tũtũ tuone kĩrathimo gĩtagathira gĩa gũthambio gwaku kwa igũrũ, na tũkene nĩ ũndũ wakuo, na ningĩ tũgakinya ũthamaki-inĩ waku wa tene na tene, ũrĩa weranĩire na kanua ga Kristo mwathani witũ atĩ nĩ ũkaheana. Andũ othe marũgame, thikĩrĩriai ciugo cia ũhoro ũrĩa mwega ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ Mariko mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru, mũrango wa 10 na gĩcunjĩ gĩa 13. Na andũ makĩmũtwarĩra twana atĩ atũhutie, na arutwo makĩmakania, nake Jesu ona ũguo akĩrakara akĩmera atĩrĩ, rekei twana tũke kũrĩ niĩ, tigai gũtũgiria, amu ũthamaki wa Ngai nĩ warĩa matariĩ tatuo. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, mũndũ o wothe ũtakamũkĩra ũthamaki wa Ngai ta mwana, ndagatonya guo ona atĩa kana atĩa. Agĩcoka agĩtũiyũkia moko-inĩ make, ningĩ agĩtũrathima agĩtũigagĩrĩra moko. Andũ aya inyuĩ nyenda mũno thĩinĩ wa ũhoro ũcio mwega nĩ mwaigua ciugo cia Mwathani witũ Jesu Kristo, na ũrĩa athanire atĩ twana tũtwarwo kũrĩ we, ũrĩa atetirie arĩa mendaga gũtũgiria tũkinye kũrĩ we. Ona ningĩ nĩ mwaigua ũrĩa atarire andũ othe magerie gũtuĩka tatuo ũrĩa tũtarĩ na ũru. Ningĩ nĩ muona ũrĩa amenyithirie andũ ũrĩa enda gũtuĩka wega, na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekire makĩonagwo nĩo, nĩ gũkorwo nĩ atuoire na moko make agĩtũigĩrĩra hĩmĩtwe agĩtũrathima. Nĩ ũndũ ũcio tigai kũgĩa na mathangania, no ĩtĩkiai nama atĩ nĩ egwĩtĩkĩra o ũguo na wega wake twana tũtũ twĩ haha, atĩ nĩ egũtuoya na moko ma tha ciake, na atĩ nĩ egũtũhe kĩrathimo kĩrĩa kĩa muoyo wa tene na tene, ona atĩ atũme tũkagaĩrwo ũthamaki wake ũrĩa ũtagathira. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ tũmenyete na ũrĩa ithe witũ enda gwĩka twana tũtũ wega, o ta ũrĩa tũmenyithĩtio nĩ mũriũ Jesu Kristo, ona ningĩ tũtarĩ na mathangania atĩ nĩ egwĩtĩkĩra wĩra ũyũ witũ twĩkaga wa kũrũmĩrĩra Ngai, tũkĩrehe twana tũtũ ũbatithio-inĩ wake. Nĩ tũmũgathei tũmwĩhokete na mana ngoro citũ, na tuge ũũ ithuothe hamwe: Ngai mwene hinya wothe, we ũtũũraga hingo ciothe, nawe ithe witũ wa igũrũ, nĩ tũgũgũthaitha twĩnyihĩtie, nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwĩta nĩgetha tũmenye wega waku na tũkwĩhoke. Tũma tũkũmenye makĩria na tũkwĩhokage tũmĩrĩirie makĩria hingo ciothe. He twana tũtũ Roho waku Mũtheru, nĩgetha tũciarwo rĩngĩ, na ũtũme tũgaĩrwo kũhonokio gũtagathira,
nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga. Amen. Andũ acio angĩ maikare thĩ, gũtigare arũgamĩrĩri marũgame hamwe na ciana matwarwo through thaara ĩyo. Atĩrĩrĩ andũ aya inyuĩ nyenda mũno, nĩ mũrehete twana tũtũ haha nĩgetha tũbatithio, na nĩ mwahoya atĩ mwathani witũ Jesu Kristo etĩkĩre gũtwamũkĩra na kweheria mehia matuo na gũtwamũra na Roho Mũtheru na gũtũhe ũthamaki wa igũrũ, onaguo muoyo ũrĩa ũtagathira. Ningĩ nĩ mwaigua ũrĩa mwathani witũ Jesu Kristo eranĩire thĩinĩ wa ũhoro mwega wake atĩ nĩ akaheana maũndũ macio mwahoya, na atĩrĩrĩ, kĩĩranĩro kĩu gĩake we mwene ndakaga kũririkana, no makĩria nĩ ageka na ma ũrĩa eranĩire. Nĩ ũndũ ũcio, tondũ wa kĩĩranĩro kĩu gĩa Kristo, twana tũtũ nĩ twagĩrĩirwo tuo twene kwĩranĩra na ma na tũnua twanyu, inyuĩ mũrĩ arũgamĩrĩri atuo, atĩ nĩ tũkũrega Shaitani na mawĩra make mothe, na nĩ tũrĩtĩkagia hingo ciothe ũhoro mũtheru wa Ngai, na nĩ tũrĩiguaga maathani make na twĩkage o ta ũrĩa athanĩte namo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwenda mũnjokerie o maũndũ o mũndũ wanyu ithenya rĩa kaana karĩa arehete. Atĩrĩrĩ, nĩ ũkũrega Shaitani na mawĩra make mothe, na nguthi itarĩ na bata, ona mwago wa thĩ ĩno, ona ningĩ kwĩrirĩria maũndũ ta maya, ona kwĩrirĩria kwa mwĩrĩ, ndũkamarũmĩrĩre kana ũtongorio nĩmo. Arũgamĩrĩri hamwe na aciari, tuge na hinya. Na atĩrĩrĩ, nĩ wĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ. Tũrũgame Akristiano nĩguo tuge wĩtĩkio twĩ hamwe na andũ aya. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, na nĩkauma kuo oke gũkũ acirithie arĩa mamwe na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Andũ aya angĩ maikare thĩ, arũgamĩrĩri matigwo marũgamĩte hamwe na aciari. Na ningĩ nĩ wĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mwathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Twĩ hamwe aciari maũndũ maya. Atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda ũbatithio wĩtĩkio-inĩ ũyũ? Atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩkaga maũndũ marĩa Ngai enda wĩkage, na ũiguage maathani marĩa matheru make, ũmarũmagĩrĩre na ũthiage na mĩthiĩre yerekanĩrĩire namo matukũ mothe ma muoyo waku? Tũthiĩ na mbere na mahoya. Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ Adamu wa tene ũrĩa wĩ thĩinĩ wa twana tũtũ athikwo, nĩgetha thĩinĩ watu acoke hoime mũndũ ũngĩ ũrĩa mwerũ. Tuge ameni. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ merirĩria mothe ma mwĩrĩ makue thĩinĩ watuo, na atĩ maũndũ marĩa mothe ma roho maikare na makũre thĩinĩ watuo. Ĩtĩkĩra gũtũma tũgĩe na hinya, nĩgetha tũhote gũtooria Shaitani kũna, ona thĩno, ona maũndũ ma mĩĩrĩ yatuo. Mwathani Ngai mũgathe
nawe ũtũũraga hingo ciothe na wathaga maũndũ mothe mĩndĩ na mĩndĩ. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ tondũ wa tha ciaku andũ arĩa othe maamũrwo haha matuĩke andũ aku, nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na ũndũ wa ũndũ ũcio twĩkaga, ona ningĩ atĩ maheo maũndũ marĩa mega ma igũrũ na mũcara wa tene na tene nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũũraga hingo ciothe, we mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa mwende mũno woirire maaĩ na thakame rwaru-inĩ rwake rwĩ Batama, ningĩ ũrĩa wathire arutwo ake mathiĩ magatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo ake, makĩbatithagio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thikĩrĩria twagũthaitha mahoya ma gĩkundi gĩkĩ gĩaku na wamũre maaĩ maya matuĩke ũhoro ũrĩa wa hitho wa gũthambia mehia ma andũ mahere, ona wĩtĩkĩre gũtũma atĩ twana tũtũ tũkũbatithio thĩinĩ wa mũrĩu tũiyũrwo nĩ wega waku na tũikarage hingo ciothe twĩ twa thiritũ ya ciana ciaku iria ikwĩhokete ona iria thure, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Gĩtũmi gĩa gũthiĩ gũturia maru harĩa makoragwo me ma kũhoera mwana ũcio waku, nĩgetha rĩu aratonyio thĩinĩ wa ngwatanĩro ya kanitha, Ngai atwarane nake matukũ marĩa mothe egũtũũra muoyo. Koguo aciari, mwana warehe oka na mũrũgamĩrĩri ũgathiĩ ũgaturia maru, nake mũrũgamĩrĩri akarehe mwana. Any order. Ikana gaka rĩtwa Lian njĩra-inĩ Ngunju, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Kana gaka rĩtwa Jamain Kinyanjui, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Aciari makorwo maturĩtie maru, mũrũgamĩrĩri ikare na mwana nginya rĩrĩa tũrĩũka gwĩkĩra na rũri. Ũcio ũngĩ he ikana gaka rĩtwa Delis murute kubia Delis Wairimũ Njambi, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. He ikana gaka rĩtwa Skyla Jerry, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. He ikana gaka rĩtwa Brayden Kinyanjui, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. He ikana gaka rĩtwa Thiango Bote, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Mũrĩtwĩra kũrĩa mũraruta marĩtwa maya amwe makũmakania he ũcio ũngĩ
he ikana gaka rĩtwa Naftali Gaciĩ, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. He ikana gaka rĩtwa Niklaus Thairũ, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Cio no cimairũ araruta cia hinya hinya. He ikana gaka rĩtwa Elode Ela Wanjikũ, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Twana toto mwende tone inyue mwe manage make agathera otanjata ereaya. Mũndũ wothe ũnyitĩte mwana aturie maru. Mũndũ wothe ũnyitĩte mwana aturie maru, mũrũgamĩrĩri nĩwe ũkoragwo na mwana. Aya, na kũrĩa gũkĩrĩ. Alright. Nĩtwetĩkĩra mwana ũyũ atonye thĩinĩ wa gĩkundi kĩa rũũru rwa Kristo, na nĩtwamwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Twamwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Na nĩtwamwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Nĩtwamwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Nĩtwamwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Nĩtwamwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Na nĩtwamwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Nĩtwamwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Na nĩtwamwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Amen. Rũtuĩke kĩmenyithia gĩa atĩ mwaka nĩ ũgatikaigua Tony kumbũra Kristo ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ, na gĩa atĩ nĩ marĩrũaga na mehia na thĩĩno na caitani momĩrĩirie kĩbebero-inĩ gĩake, na maikarage marĩ thigari ciama cia Kristo na ndungata ciake nginya rĩrĩa matukũ make magathira. Amen. Arĩa ega na theru, arĩa anakũra, magathera o ta njata ĩrĩa yakĩwariĩ. Twana toto mwendete mũkũri, nĩ inyuĩ mwe manage magathera o ta njata ĩrĩa yakĩwariĩ. Thakara manage make.
rekei tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, nĩ tũgũkũgathana ma, nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũma twana tũtũ tũciarwo rĩngĩ na Roho Mũtheru, ona ũgatwĩtĩkĩra tũtuĩke twana twaku tũrerwo nĩwe. Ona ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa watũtonyia thĩinĩ wa thabina ya kanitha waku mũtheru, na ningĩ tũgũgũthaitha twĩnyihĩtie wĩtĩkĩre atĩ twana tũtũ twambe mũndũ ũrĩa wa tene mũtharaba igũrũ, na tũnine kũna mwĩrĩ wothe wa wĩhia, nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrĩkĩtie gũkua ũhoro-inĩ wa mehia tũgatigana namo, ona nĩ ũndũ wa ũrĩa tũikarĩte twĩ muoyo ũhoro-inĩ wa ũthingu, ona ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũthikĩtwo hamwe na Kristo ũhoro-inĩ wa gũkua wa gĩkuũ gĩake. Ona ningĩ wĩtĩkĩre gũtũma atĩ o ta ũrĩa twagaĩrwo maũndũ ma kũriũka gwake, nĩgetha o thutha hamwe na arĩa angĩ othe a kanitha waku mũtheru tũkagwata igai rĩatuo rĩa ũthamaki ũrĩa ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nĩ ngũria aciari na arũgamĩrĩri marũgame na igũrũ, wazazi na wathamini. Aciari aya ona arũgamĩrĩri, menyererai atĩ twana tũtũ tũgatwarwo kũu bishofu agatũigĩrĩre moko, o rĩmwe rĩrĩa tũkahota kuga wĩtĩkio na ihoya rĩa Mwathani na maathani marĩa 10 na mwarĩrie watuo. Ona ningĩ tũrutwo maũndũ marĩa mangĩ megategi thimo-inĩ ga kanitha karĩa kandĩkĩtwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio kĩũmbe. Aciari na arũgamĩrĩri, nĩ wĩra wanyu kũmenyerera ciana icio, nĩgetha itigagĩrwo nĩ ciathiĩ nyũmba ya Ngai. Thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũnene nĩ wa aciari arĩa matathiaga kanitha, tondũ ndiũĩ mwĩraga ciana cianyu ithiĩ kanitha, ithiĩ kũu mũtathiaga. Nĩ wega mũciari atuĩke kĩonereria kĩega. Aciari nĩ mũranjigua? Na ta ũrĩa njugaga maingĩ twĩ gathĩna, especially athuri, tũthiaga kanitha mwana akĩbatithio, na amwe ona matigũka rĩu, na arĩa angĩ magacoka kwagĩa kana kangĩ. Rĩu koguo twĩtĩkĩre tũrute ciana na tũcionererie njĩra na tũcitare ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha mũndũ agĩgatwara gakaigĩrĩrwo moko akorwo nĩ wĩra arutĩte na akarĩkia. Aciari twĩ hamwe? Aciari athuri mũrĩega? Aciari athuri twoyai moko na igũrũ. Aca, ti arĩa maikarĩte kũrĩa thĩ, nĩ atwabatithĩria ciana. Mũrĩega? Mũrĩerĩ? Tikĩrĩ ũhoro. Rĩu wĩra ũcio ũkĩmenyererwo, Ngai nĩ egũtũteithia, wĩra nĩ ũkũrutwo ta ũrĩa gũkwagĩrĩra. Ikarai thĩ nĩgetha kwaya ĩrũgame ĩgoce Ngai na rwĩmbo. Oh
tu Jesu ni ariukire agitũrĩhĩra thirĩ. Praise and worship team, nyĩmbo igĩrĩ na mũtigakirie na rũmwe rwa mahoya ũkai. Tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo, tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo. Jesu Kristo, hallelujah, Jesu Kristo, hallelujah, Jesu Kristo. Jesu Kristo. Ekwena kedo muthenyo baine ababa. Ekwena kedo muthenyo baine ababa. Ekwena kedo muthenyo baine ababa. Hallelujah, muthenyo baine ababa. Ekwena kedo muthenyo baine ababa. Ekwena kedo muthenyo baine ababa. Ekwena kedo muthenyo baine ababa. Hallelujah, muthenyo baine ababa. Wekegasha muthenyo baine ababa. Wekegasha muthenyo baine ababa. Wekegasha muthenyo baine ababa. Hallelujah, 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 muthenyo baine ababa. Wekena muthenyo baine ababa. Wekena muthenyo baine ababa. Wekena muthenyo baine ababa. Hallelujah, muthenyo baine ababa. Egotire Ngai ogetawe. Egotire Ngai ogetawe. Egotire Ngai ogetawe. Egotire na Egotikawe. Egotire Ngai ogetawe. Egotire Ngai ogetawe. Egotire Ngai ogetawe. Egotire na Egotikawe. Ekemasharetie. Egosharetie. Ega shera shera. Ega dioroka. Egotie na Ekemasharetie. Ega shera shera. Ega dioroka. Egotie
Ende mosharetia. Kashera shera. Ega bioroka. Hatire na. Hallelujah. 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 Amen. Ne wagereire mwathani, ne wagereire mwathani, ne wagereire mbere ya Ngai nigetha twire Ngai kaundu tumucokerie ngatho ni tondu wega wake na utugi wake ona ni tondu wa muthenya uyu kiumbe.
mwega na mutugi nĩ tuoka mbere yaku mĩaraho ĩno tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wega waku na ũtugi waku na nĩ tondũ wa ũguo Mwathani Ngai ũthiĩte na mbere gũkorwo mwĩhokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũracokia ngatho Mwathani Ngai kĩũmbe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũhotani waku na hinya waku Ngai. Twĩkũngũĩra Jehova Ngai wendo waku ũrĩa ũtwendete naguo mũthamaki mwega ũtarĩ mũhaka. Atĩ Ngai nĩ wonire rĩrĩa tuorĩte na ũkĩigua baba mwega nĩ ũkwenda gũka nĩgetha tũkuĩre ũtũhonokie thĩinĩ wa manyama marĩa twarĩ thĩinĩ wayo na thĩinĩ wa mahia marĩa Mwathani Ngai twarĩ thĩinĩ wamo, no ũgĩtũma mũrũguo Jehova Ngai nĩgetha akue ithenya ritũ. Nĩkĩo ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai nĩ tũkĩte gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wega waku na ũtugi waku, na tũkoiga baba mwega wĩ mwagĩrĩru mahinda me mothe. Tugakwambararia Ngai na tũkoiga Jehova Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tugakũngũĩra ũtheri waku Mwathani, tugakũngũĩra ũhotani waku Jehova, na tũkoiga Jehova Ngai nĩ ũriũkĩte na hinya waku wothe Mwathani. Amũkĩra ũkumio, amũkĩra ũgoci Jehova Ngai nĩ tondũ nĩwe wĩkĩte ũguo. Tũragĩkũngũĩra hinya waku na ũhoti waku Mwathani, na tũgakwambararia Mwathani Ngai hamwe na athuri arĩa 24 na ciũmbe ciothe cia matu-inĩ iria ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai cirakayũrũka ikiugaga Mwathani Ngai wĩ mũtheru na nĩ wagĩrĩire mahinda-inĩ me mothe. Ĩtĩkĩra baba mwega kuoya ũgoci witũ ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, na nĩgetha baba mwega mahoya maitũ matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Nĩ tũkwambararĩtie Mwathani tondũ wa ũhotani waku, na tũgakena Jehova Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ ũtwaranaga hamwe na ithuĩ na ũgatuĩka hinya witũ na ũteithio witũ mahinda me mothe. Ũgatwarĩra na ũtheri waku wa igũrũ Ngai na ũgatuĩka mũtorania witũ thĩinĩ wa maũndũ marĩa Ngai matũgĩtagĩra hinya. Jehova Ngai nĩ twagĩkwambaria na twatĩĩa rĩtwa rĩaku, na twambararie hinya ũcio Mwathani Ngai wahũthĩrire mũthenya wa kũriũka gwaku Ngai, ũcio wakũrutire thĩinĩ wa kaburi Mwathani nduma-inĩ na ũgĩtuĩka wa kũriũka Ngai. Hinya ũcio Mwathani Ngai nĩguo tũrambararia ihinda-inĩ rĩrĩ Jehova. Tũkawambararia Mwathani Ngai nĩgetha ũtũũre ũtũthamakagĩra, ũtũũre Jehova Ngai ũtuonagia maũndũ mega na mathaka mahithe thĩinĩ wa ũthamaki waku. Ũtũthamakĩre Mwathani Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyaga makĩria Ngai, na nĩgetha thĩinĩ wa hinya ũcio Mwathani Ngai ũtuĩke wa gũtũhotanĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũtũhotanĩre Mwathani Ngai thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩgetha ũthamake kuo baba mwega na ũtherie kĩrĩa gĩothe Jehova Ngai gĩthiĩte na mbere gĩtagĩrĩire maitho-inĩ maku, na ũthiĩ na mbere ũkĩriũkagia ngoro citũ Jesũ mwega. Ĩtĩkĩra baba mwega na ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai kũriũkia mĩciĩ itũ baba mwega na hinya ũcio Jehova Ngai wa ũriũkio, na nĩgetha Mwathani Ngai kũrĩa mĩciĩ itũ ĩthiĩte ĩkaiguĩka ta ĩtaikarĩte wega, wĩtĩkĩre mũthamaki mwega kũrehe thayũ, wĩtĩkĩre baba mwega kũmũhe ũiguano, na nĩgetha mĩciĩ ĩrũgame kũringana na wendi waku na tũgocithagie rĩtwa rĩaku mahinda me mothe. Hinya ũcio Mwathani Ngai noguo tũraria ihinda-inĩ rĩrĩ igũrũ rĩa kanitha witũ Mwathani, na nĩgetha Jehova Ngai ũthiĩ na mbere ũkĩriũkagia kanitha waku Jehova, kũrĩa Ngai ũngĩkorwo kũrikuĩte Mwathani mwega ũtekwambarario Jehova na hinya waku Ngai ũtekuonekana. Nĩ twaria hinya waku ihinda-inĩ rĩrĩ wa ũriũkio Mwathani, na nĩgetha ũikare ũriũkĩtio Jesũ mwega mahinda me mothe. Na rĩrĩa tuoka nyũmba yaku tũgakwambararagia Mwathani mwega na tũgakuonaga, nĩ tondũ nĩ tũĩ rĩrĩa twambararia hinya ũcio waku Ngai maũndũ manene nĩ mekĩkaga, na Mwathani mwega irathimo ciaku nĩ tũkinyagĩra, na nĩ ũrĩ tũhotanagĩra thĩinĩ wa ikĩro ciothe mũthamaki mwega. Gĩtĩkĩra baba mwega kwambarara igũrũ rĩa kanitha witũ Ngai, na nĩgetha wĩthamakĩre kuo Mwathani, na nĩgetha ũtheri waku Jehova Ngai ũtwaragĩre mahinda me mothe. Reke hinya waku Jesũ mwega tũwonage na ũthamakage kuo mahinda me mothe. Nĩ twambararie hinya ũyũ Jesũ mwega thĩinĩ wa bũrũri witũ, ona ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai tũkũigua Mwathani Ngai maũndũ matikaire na njĩra njega, no we Jehova Ngai rĩrĩa woka hinya waku Mwathani Ngai nĩ ũthiaga na ũkanina maũndũ marĩa Mwathani Ngai matũgĩtĩire hinya. Ĩtĩkĩra hinya ũcio waku Jesũ mwega, wĩtĩkĩra kwambarario na ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, na nĩgetha irĩma iria ciothe ciĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani wĩtĩkĩre Mwathani Ngai gũcinina, na nĩgetha maũndũ marĩa matũgĩtĩire hinya thĩinĩ wa bũrũri witũ wĩtĩkĩre Mwathani Ngai kũmanina na hinya ũcio waku Mwathani. Ĩtĩkĩra kũriũkia Jehova Ngai bũrũri witũ, na nĩgetha Mwathani Ngai tũkenagĩre, nĩgetha kĩhoto Mwathani Ngai kĩonekanage, na nĩgetha mahinda me mothe Jesũ mwega bũrũri ũyũ watũheire tũkuonage na tũgũtĩage mahinda me mothe.
getekera ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũkogoca na gũgũtĩĩa mũthamaki mwega tũkĩambararagia hinya ũcio waku mũnene ĩtĩkĩra Mwathani mwega gũtũrathima o mũndũ rita rĩake Ngai mabataro maitũ Mwathani Ngai nĩ ũmoĩ kũrĩa Mwathani Ngai tũgĩtĩirwo nĩ hinya nĩ ũkũĩ Jesu mwega ĩtĩkĩra Baba mwega gũtũririkana na wĩtĩkĩre Mwathani mwega tũkĩririkane ũriũkũ waku Ngai ũtũriũkĩrie maũndũ marĩa makuĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ twakũgatha na twagũtĩĩa na twakumia rĩtwa rĩaku gĩtwarĩrie Mwathani Ngai mĩaraho mĩega na nĩgetha ngoro citũ cikare cina hinya waku na ciambararĩte mahinda me mothe na nĩ wega-inĩ waku na mũrũgwo Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Twasema hasa, oh twasema. Notices. Twasema asante, ewe Mungu wangu we, sifa zetu. Kanitha Mwathani agoco mũthĩ nĩ mũthenya wa mbere wa kiumia kĩa mbere kĩa mweri wena na nĩ ngũria kana kũrĩ andũ mangĩkorwo matũcereire okorwo hau ndũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ ũrũgame tũmũnyite ũgeni. Harĩ na mũirĩtu wĩ harĩa Esther. Mwathani agocwo rĩngĩ njĩtagwo Miriam Wanjirũ ndauga ũmũthĩ njũke thome gũkũ na mũrathimo. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũcerera ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai tũnyitĩtwo ũgeni nĩ area dean o hamwe na kĩama gĩa kanitha ona arĩa marorera online tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. Kiumia kĩ mbere itũ nĩ tũgakorwo na service ĩrĩa ĩgakorwo ya choir Sunday na choir department nĩ maratũria tũgoka twĩharĩirie nĩ ũndũ wa kũmaikĩrĩria. Ũmũthĩ tũra celebrate Easter Sunday. Mweri ũyũ wena tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ itũũra rĩa Macedonia mweri 26 wena na nĩ marorio matithie thutha wa service. Ũmũthĩ twĩna ngwatanĩro theru. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wa ihiga rĩa Mũcatha project. Agri service mwaheanire 7,000 na 100 rĩa 60. Kikuyu service 9,780 ciothe ciaturanĩrwo igoka 16,940. Mũthĩ ihiga tũkwĩrwo nĩ Judy Kamau. Tũracokia ngatho nĩ ũndũ ona arĩa maheanaga online. Ngai wa muoyo amũrathime inyuothe. Senior Citizen Fellowship nĩ gakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia rũcinĩ. Kiumia kĩa mweri 19 wena nĩ tũgakorwo na ngatho iria igakorwo igĩtongorio nĩ athuri a kanitha na ngatho icio nĩ cia gũteithĩrĩria nĩ ũndũ wa kweta iria tũtuĩrĩirwo ya diocese ya Chidiconary na ya Dinary. Koguo tũramũria
mukanyitanĩra na athuri acio a kanitha arĩa makorwo magĩcokia ngatho mũthenya ũcio. Mũthenya wa rũciũ mweri 3 nĩ tũgakorwo na seminar. Seminar ĩno nĩ ya ayuthi othe, teenagers a kuma mĩaka 13 kinya 17 na ayuthi a kuma mĩaka 18 na kinya 25, na nĩ tũgakorwo na mwaria ũrĩa ũgakorwo akĩaria, na nĩ tũramũria aciari tũtikae kũharĩria ũndũ ũyũ na mũgacoka mũrege gũtũhe ciana cianyu magoka gũkũ kanitha-inĩ rũciũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Gũtirĩ marĩhi, no mwana agoka akuĩte karamu na kĩndũ gĩa kwandĩkĩra. Mũthenya wa Jumaine nĩ tũgakorwo na ngwatanĩro cia matũũra mothe ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ kuma na kĩbatithio na nĩ kĩarĩkĩrĩra. Nakuo kuma Children's Department nĩ maratũmenyithia kwĩyandĩkithia gwa ciana no gũrathiĩ na mbere. Ciana cirandĩkithia na ciringi 50. Na no maratwĩra nĩ ũndũ wa Brigade Sunday ĩrĩa ĩgakorwo ya mweri 15, ciana cia Sunday school nĩ marorio magoka mũthenya wa Saturday thaa 9 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria. Kwaya nĩ maratũmenyithia nĩ magakorwo magĩcera kũu matũũra-inĩ kũrĩa kwĩna kũrĩa akũrũ aitũ na arĩa maremereirwo mũthenya wa aramithi. Athuri nĩ marorio matithie thutha wa service. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ maroiga nĩ kũrĩ na retreat ĩrĩa harĩrĩirio, na retreat ĩyo nĩ ya mũthenya wa Jumatano mweri 8. Atumia arĩa marĩhĩte nĩ marorio matithie thutha wa service, na mũthenya ũcio wa Jumatano magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 2 cia rũcinĩ na magoka mekĩrĩte uniform, no makue nguo ingĩ cia mathako, ona ko wĩna swimming costume no ũkue nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Atumia arĩa mangĩkorwo matacoketie tũkandi twa Mothers Union, mweke ũcio nĩ muongerere kinya mweri ũyũ wena, nĩ mũrorio mũcokie kũrĩ komiti ya Mothers Union. Nĩ kũrĩ na irathi iria cianĩrĩirwo cia kũruga na cia baking iria nĩ twarĩ na mwaria haha Sunday, na nĩ araiga atĩ irathi icio nĩ ikambĩrĩria mũthenya wa aramithi thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ macemanĩtie mũthenya wa Wednesday, no mũtihingĩrĩirio. Mũthenya ũcio wa Thursday no magakorwo mena mweke ũcio. Nĩ tũrĩ na andĩkithia a kura me harĩa nja. Ũngĩkorwo nduoete kura yaku nĩ wega wĩke ũguo nĩguo tũkahota gũthurana tũrĩ hamwe. Nĩ tũrĩ na ngatho icoketio nĩ bamĩrĩ ya John Kamau Magua, na ndona me gũkũ, na Evangelist King'oi, Stanley King'oi, nĩ ũndũ ũrĩa mwamanyitĩrĩire mũthenya ũcio wa kĩamũro. Maũndũ marĩa mangĩ twĩnamo mahana tũũ. Kuma kũrĩ Joiners Sacco nĩ maroiga nĩ gũgakorwo na annual general meeting ĩgakorwo kuo mũthenya wa aramithi kũrĩa Sacco plot Banana hakuhĩ na Mombasa stage mweri 9 thaa 3:30 cia rũcinĩ. Kũrĩ andũ mareĩta Musafi Opticians nĩ makarora na maitho mũthenya ũcio wa Jumaine kũrĩa Ndenderũ Chief's Office kuma thaa 3 nginya thaa 8. Imenyithia cia ikuũ. Tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Kabage Mũnga kĩrĩa kĩonekanire kũrĩa Melbourne, Australia. Nĩ mwana wa Moses Mũnga Mũnũgũ na mũtigairĩ Consolata Waithĩra Mũnga.
Andũ maracemania kwao mũciĩ Karura Kagogo Wagunyu sublocation. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace na mũtigaire Consolata wa Ithĩramu Gakuga. Andũ maracemania kwao mũthenya wa Jumaine nĩ mũtumia wa mũtigaire James Ng'ethe tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya. Andũ nĩ maracemania kwao itũũra-inĩ rĩa Kagogo. Nĩ tũkũmenyithio sublocation kĩa Grace wa kũharĩria mũtigaire Consolata wa Ithĩramu Gakuga. Andũ maracemania kwao mũthenya wa macakaya na ararĩ mũtumia wa mũtigaire Kĩmũrĩkia wa nyitanĩre nao igongona rĩa mathiko. Andũ nĩ maracemania kwao itũũra-inĩ rĩa Kagogo Aramithi Wagunyu sublocation kĩa Grace wa kũharĩria mũtigaire Consolata wa Ithĩramu Gakuga. Andũ maracemania kwao mũthenya wa macakaya kĩa maitũ wao ararĩ mũtumia wa Wangũi Faya Kĩmũrĩkia wa nyitanĩre nao mũthenya wa Jumaine. Andũ nĩ maracemania kwao itũũra-inĩ rĩa Kagogo Aramithi Wagunyu sublocation Thumu kwambĩrĩria harĩria mũtigaire Consolata mahoya na mathiko. Mũthenya wa macakaya mũthenya wa macakaya kĩa maitũ wao ararĩ mũtumia wa Wangũi Faya Kĩmũrĩkia wa nyitanĩre nao mũthenya wa Jumaine. Andũ nĩ maracemania kwao itũũra-inĩ rĩa Kagogo Aramithi Wangũi Faya nĩ sister in law ya Wagathanga. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Wilson Kĩmani Mũnyui kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Aramithi. Nĩ mũtumia wa Emily Wanjirũ kana Mrs. Kim retired lay leader wa ACK Gacarage. Nĩ maratwĩra nĩ maracemania kũu kwao nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko na magatũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya thaa 8. Mahoya na mathiko nĩ mũthenya wa Jumaa mũgũnda-inĩ wake Kinangop kwa Haraka thaa 5. Mwĩrĩ ũkarutwo Uprights Funeral Home thaa 2. Family ya James Kĩgang'i Mbũgua kana Kĩmiri nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mamu wao Jedida Wairimũ kana Wanjoki wa Kĩmiri. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ hakuhĩ na ACK St. Matthew's Church Mũkũi. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano mweri 8. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK St. Matthew's Mũkũi. Mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ thaa 5. Service nĩyo ĩkambĩrĩria thaa 5. Ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Mũkũi. Nena bili ya thibitarĩ ya 100,000. Ndĩna marũa ma Neri Wanjirũ Njoroge. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Thank you to appreciate secretary tũgĩtaga mũndũ ũronga nĩ ihiga. Jude. Mwathani agocwo. Rekei tũmiuge na hinya nĩ tondũ nĩ ariũkĩte ndarĩ mbĩrĩra-inĩ rĩngĩ. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ nindetwo Judy Kamau nĩgetha njũke tuoe ihiga na nĩ tondũ Ngai nĩ atũkinyũkithĩtie na agatũtwara. Ndirĩ na maũndũ maingĩ nguga o mũkĩre mwambĩrĩrie tũrehe ihiga. Ũkĩrai tũrehe ihiga na rĩakwa nĩ ndekĩra. Kwano mothe tũrĩ muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha twagũke Beneza
cito te magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte yathira nĩũgatũrora bũrũri wa Isiraeli ndũrĩ wahetwo nĩ toro wagũkaĩirio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Mwathani witũ amũrathime na amwĩke wega na maũndũ manyu marĩa makuĩte Ngai arotuĩka wa kũmarahũra. Bwana asifiwe. Thank you. Rĩu nĩ ngwenda kũria andũ arĩa mena tithes na ngatho ingĩ metĩkĩre gũka. Aya kirekei tuhoe. Ithe witũ we wĩ igũrũ mwene hinya wothe, Ithe witũ we watũmbire na mũhianĩre waku, na makĩria ũgĩtũrehera mũhonokia mũrũ waku Jesu Kristo akue nĩ tondũ wa mehia maitũ, toguo tũrakũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tiga nĩwe tũtiũĩ tũngĩhana atĩa. Tuoka mbere yaku Ngai na ciana ciaku ndungata ciaku. Ithe witũ amoka mbere yaku gũgũcokeria ngatho makĩria gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ tondũ indo ciothe iria tũheaga Ngai nĩwe ũtwathĩte na maandĩko maku. Watũrathima gĩcunjĩ gĩa 10 tũkarehaga nyũmba yaku gũkwĩra nĩ wega. Na nĩ ũtwĩrĩire Ngai Ithe witũ atĩ twakũhe na tũkũgerie nĩ ũkũhingũra ndirica cia igũrũ irathimo cikauraga ta mbura. Ũndũ ũrĩa ũrekĩka kwĩ ndungata ici ciaku Mwathani, na ũgatwĩra nĩ ũgũtwanangĩra indo iria ciothe cianangaga mĩgũnda itũ. Ngai mwene hinya wothe, cianangi iria ingĩkorwo ikĩenda irehetwo nĩ ũrĩa mũru cianange mawĩra maitũ, ihotwo nĩ hinya waku. Cianangi iria cingĩananga ciana citũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekuo, mamwe magigita ma ũnyui Ngai na ndawa cia kũrebia Ngai, mahotagwo Ngai rĩrĩa tuoka mbere yaku. Ithe witũ we wĩ igũrũ, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa gĩatigara makũnengera kĩrotuĩka gĩa kũhingia mabataro mao. Ngai mwene hinya wothe rĩ ũkĩte nĩ tondũ wa ibata rĩtiganĩte. Ithe witũ mũigue ihoya-inĩ rĩake rĩrĩa arakũhoya, na rĩu tũrĩ o marathimĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Na twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Baba
na rĩa mũrugo Jesu Kristo mwathani witũ. Rathimo-inĩ Ngai. Ovaroiga rĩu gĩtige kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Thengiũ nĩ tũthiĩte wega, mahinda maya nĩ tũkũheo rwĩmbo, na rwĩmbo rũrĩa tũkũheo nĩ kwaya rũgũkorwo rwĩ rwa kũnyita mũhunjia ũgeni na rũgũkorwo rwĩ rwa kũrehe mũhothi witũ wa kwĩyendera, nĩgetha tũtengeranganie na mathaa hanini. Kwaya. Excuse me, ndĩraririkania atĩ kwĩna mbaca cia Easter. Nĩ mwaheirwo mbaca cia Easter? Aca. No itua rĩa mũndũ rĩa ngoro githĩ ti rĩo rĩna bata mũno? Kĩrĩa ũkũtuĩte itua rĩa kũheana, tondũ nĩ tũheanaga mbaca cia Easter na nĩ ciaheanirwo, na ũrĩa wĩnayo no acokie, tondũ nĩ nyonire andũ megũcokagia gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ, na Baristo harĩa ũngĩenda no ũmwĩtie, no ũrehanĩrie mũhathi waku wĩ wothe na kĩheo gĩaku kĩa Easter, na no gũgũkorwo gwĩ kwega. Kwaya.
Reke ituhoe. Tũgũgũtĩĩa mũno Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ na twambararie rĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ Ngai we wĩ mwega na nĩ ũndũ makĩria wa gũtũkuĩra nĩgetha tũgĩe na muoyo Ngai mwene hinya wothe. Tũgũkwambararia nĩ tondũ Ngai werutĩire ũkĩamba mũtĩ igũrũ na ũgĩcoka Ngai mwene hinya wothe ũkĩriũka. Na nĩkĩo Mwathani tũrĩ nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ tũkũngũiye ũhoro wa kũriũka hamwe nawe. Tũthiĩ na mbere kwambararia rĩtwa rĩaku Ngai na gũkũgoca mũno makĩria. Twagũtĩĩa Mwathani na twakũhoya Ngai atĩ ona ihinda rĩrĩ Mwathani wĩtĩkĩre kwarĩria ngoro citũ nĩgetha Mwathani tũgĩe na ũhoro wa kũriũka hamwe nawe kũrĩa tũkomete, kũrĩa tũrĩte, ũtũrũgamie wega Ngai. Na makĩria Ngai kanitha wĩ wothe. Ona rĩu ũgĩtwarĩria Mwathani. Ĩtĩkĩra Ngai gũtwarĩria mũndũ na rita rĩake na mũgambo ũrĩa tũkũigua na makĩria nĩ ũhũthĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tuikare thĩ. Muoyo Jesu muoyo. Muoyo Jesu muoyo. Muoyo Jesu muoyo. Nikĩo ndĩraina nĩ tondũ muoyo. Muoyo Jesu hallelujah. Muoyo Jesu muoyo. Muoyo Jesu muoyo. Nikĩo ndĩraina nĩ tondũ muoyo atonyaga thĩinĩ wa mũthuri agacusha mehia magathira. Mũthuri akarũgĩra Jesu nikĩo ndĩraina nĩ tondũ yo atonyaga thĩinĩ wa mũtumia agacusha mehia magathira. Mũtumia ũcio akarũgĩra Jesu nikĩo ndĩraina nĩ tondũ niĩ atonyaga thĩinĩ wa anake na airĩtu cusha mehia magathira. Amen. Jesu muoyo. Kana itiguo. Ndugeithio ũcio ũngĩ ũmwĩre ndũkene tondũ Jesu arĩ muoyo. Praise the name of the Lord. Ũmũthĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkũngũiya mũno tondũ ĩkĩ muoyo. Mwathani akumio. Praise the name of the Lord. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũtugi na tha ciake nyingĩ. Na makĩria nĩ tondũ wa gũtũkuĩra kana itiguo. Na njuge nĩ honokete na ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha na kũhonokia na gũthara kuma kũrĩ moko-inĩ ma ũrĩa mũũru na akandũgamia nginya ihinda rĩrĩ ndũgamĩte ngĩambararia rĩtwa rĩake nĩ tondũ nĩ menyete wega atĩ anyita guoko ndikũgwa. Mwathani arogocwo. Na ngatua itua rĩa kũmwĩhoka mũno makĩria nĩgetha twarane naniĩ ona ihinda rĩrĩ tũkĩririkana ũhoro wa kũriũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ Eriadi nĩ tondũ wa kamweke gaka. Njũke tũgane na inyuĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ o mũndũ o ũmwe witũ okire na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ ndekũinũka oro ũguo. Mwĩre ndũkũinũka oro ũguo tondũ Ngai nĩ ekwaria. Mwathani arogocwo. Na koguo thank you Eriadi nĩ tondũ wa mweke ũcio. Njoke ndĩmũcokerie ngatho inyuothe ta geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre ici nĩ cia grace. Nĩ agũcokeria ngatho.
nĩ ũndũ wa kũrũgama nake. Mwathani arogocwo. Nĩ tuonire wendo mũnene wanyu nĩ tondũ wa itĩna rĩu tũrakĩrĩ narĩo, na nĩ ũhotani wa Ngai, na twĩ nyũmba ya Kamau mwamũkĩre ngatho citũ. Thank you so much. Ũmũthĩ tũraririkana ũhoro wa kũriũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo, na ta ũrĩa tũthomeirwo kiugo kĩa Ngai na ũrĩa injiri ĩthiaga ĩgĩtũririkanagia. No nĩngwenda gũthoma kiugo thĩinĩ wa Mariko, injiri ya Mariko 16 kwanjĩrĩria kamũhari ka mbere. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ: nayo thabatũ yathira, Mariamu Mũmagidali na Mariamu ũrĩa nyina wa Jakubu onake Salome makĩgũra mĩnyamũ mĩnungi wega nĩguo magathiĩ mamũhake. Ningĩ mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia o rũcinĩ tene magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ riũa rĩaratha, na nĩ moranagia atĩrĩrĩ, nũũ ũgũtũgaragĩria ihiga rĩthenge mũromo-inĩ wa Mungu? Na matira maitho makĩona atĩ ihiga nĩ rĩgaragarie rĩgathengio amu rĩarĩ inene mũno. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa kũriũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ tũthiĩte thabarĩ ĩyo na twanathoma twanaigua. Na kiugo kĩa Ngai endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani kĩerũhaga o rũcinĩ. Na hinda rĩrĩ tũrerwo Mariamu magũra maguta mega mũno na manungi wega mũno, nĩgetha mathiĩ makahake mwĩrĩ wa Jesũ, tondũ meciragia arĩ o mbĩrĩra-inĩ. Na koguo magĩgĩũkĩra mathiĩ makahake Jesũ maguta, nĩgetha mwĩrĩ ndũgeke atĩa? Ndũkanunge. Mwathani arogocwo. No magĩthiĩ twerwo atĩ nĩ moranagia atĩrĩrĩ, nũũ ũgũtũgaragĩria ihiga? Nĩ mathiaga makĩũranagia tondũ nĩ monete the magnitude kana ũrĩa ihiga rĩu rĩatariĩ na ũrĩa rĩahanaga. Na koguo nĩ moranagia nũũ ũgũtwehereria nĩgetha tũhote kũingĩra mbĩrĩra-inĩ. Na nĩ tũraririkana atĩ mũndũ ũrĩa waheanĩte kaburi kau nĩ Jusufu wa Arimathea. Arĩ na wendo mũnene, na koguo akiuga Jesũ no akĩigwo hau. Na nĩ tũraririkana atĩrĩrĩ atĩ matukũ macio ma tene andũ nĩ methondekagĩra, mũndũ akauga atĩ haha nĩho ngenda kũigwo, na koguo Jusufu nĩ ethondekeire nĩgetha akaigwo handũ hau matukũ make mathira. No nĩ ũndũ wa wendo akĩrutĩra na akiuga atĩ mwĩrĩ wa Jesũ ũtwarwo handũ hau. Na nĩ tũraririkana karũgano kau wega ũrĩa athire akĩhoya nĩgetha aneo mwĩrĩ wa Jesũ aũtware na ũige harĩa. Mwathani arogocwo. Na koguo atumia aya mathiaga o ta ũrĩa matigĩte Jesũ nĩ aigwo hau, magĩthiaga makĩrore mwĩrĩ ũcio ũrĩa ũhana, na nĩgetha maũhake maguta, na nĩgetha mwĩrĩ ũcio ndũkahe kũnunga. No kĩũria kĩnene marĩ nakĩo nĩ atĩrĩrĩ, no ũgũtwehereria ihiga, no ũgũtwehereria nĩgetha tũhote kũingĩra tũhake mwĩrĩ wa Jesũ maguta. Mwathani arogocwo. Mahinda maingĩ endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani nĩ tũkũngũyagĩra ona o mwaka. Amwe aitũ nĩ megũthĩnja, amwe aitũ nĩ megũkorwo na family gatherings nĩ tondũ wa mũthenya kana nĩ tondũ wa season ĩno kĩũmbe, tũgĩkũngũĩra ũhoro wa kũriũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Na hihi matukũ marĩa maratũra nĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ maikarĩte rĩmwe nĩ ũreyũria atĩrĩrĩ, nĩguo mahinda maya nĩ moka no kaĩ gũtihana tarĩ Easter, gũtihana ta kwĩna dalili ya thigũkũ nĩkĩ?
nĩ tondũ wa maũndũ ũrĩa maingĩhĩire andũ na makarigwo atĩrĩrĩ, niĩ ngũrora nakũ, niĩ ngũthiĩ nakũ, no ingĩrĩrĩra. No endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, o toguo Mariamu mathiaga makĩũranagia atĩrĩrĩ, no ũgũtũgaragĩria ihiga. Mwathani arogocwo. Torio ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, nĩ ihiga rĩa mũthemba ũrĩkũ ũrenda kwehererio? Mwathani arogocwo. Tondũ mahiga makĩrĩ kĩ? Nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Maũndũ nĩ maingĩ makorete andũ na mararigwo atĩrĩrĩ, no ũkũnjehereria ihiga rĩrĩ. Nĩ ũrĩa rĩritũhire, ũrageria kũrĩtindĩka, handũ ha kũrĩtindĩka rĩthiĩ rĩgacoka kũrĩ ũrĩ. Praise the name of the Lord. Handũ ha rĩgaragare rĩracoka mwena ũrĩa ũrĩ, no ũkarigwo atĩrĩrĩ, ona rĩmwe twĩyũragia kaĩ ndarumirwo nũ. Praise the name of the Lord. Twahoerwo wega nĩ rĩrinda twerwo atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ maitũ mariũkanĩre na Kristo. Praise the name of the Lord. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra nĩ atĩ haha harabatara wĩtĩkio. Ĩra ũcio ũngĩ, gĩa na wĩtĩkio. Mwathani akumio. Ũgĩa na kĩ? Na nĩkĩo tũina rwĩmbo tũkauga atĩrĩrĩ, ĩtĩkia Ngai tigane maũndũ mega akwehererie marĩa moru nĩ ũndũ wa Jesũ nawe ĩtĩkia Ngai. Mwathani arogocwo. Wĩtĩkie Ngai ũtigane na kĩ? Na wĩtĩkia Ngai ta makaihiga rĩu no rĩgũthiĩ. Mwathani arogocwo. Wacũthĩrĩria na igũrũ, thĩna waku nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũthira. Nĩ tondũ nĩkĩ? Tondũ araika a Ngai mokire na makĩeheria ihiga, na nĩkĩo maraumĩrĩra Mariamu Mũmagidali makamũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrakũrĩria? Mwathani arogocwo. Nĩkĩ kĩrakũrehera thĩna mwendwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani? Ndwĩtĩkie Jesũ ũtigane na thĩna. Ndũrũgame wĩhokete Ngai, no cũthĩrĩrie kwĩ Ngai, tondũ ũteithio waku ndũngiuma kũrĩ andũ, ũteithio waku ndũngiuma kũrĩ andũ anyu, no umire kwĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Mwathani arogocwo. Number 2, endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩgetha mahiga marĩa me thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ matuĩka ma kweherio, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ ng'ondu nĩ ũĩ. Praise the name of the Lord. Nĩ ũĩ mũrĩithi wayo, kana tiguo? We nĩ ũmenyete mũrĩithi ũrĩa ũgũtongoragia. We nĩ ũmenyete no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akũnyitĩte guoko nĩgetha mũthiĩ nake. Na nĩ tũinaga rwĩmbo tũkauga nyitana kĩ? Praise the name of the Lord. Angĩkorwo nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩ ariũkire na nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega, nĩ tũkĩagĩrĩirwo endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani tũtaũkwo mũrĩithi ũrĩa ũratũtongoria, tondũ ũcio ugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe aremagwo. Mwathani arogocwo. There is nothing impossible with God. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ekaga atĩa? Aremagwo. Ũrĩa ũcio ũngĩ nĩ ũtaũkĩtwo nĩ mũrĩithi waku. Mwathani arogocwo. Nĩ ũtaũkĩtwo nĩ ũgũtongoretie. Nĩ ũtaũkĩtwo nĩ ũkũnyitĩte guoko. Nĩ ũtambũrĩte Ngai ũcio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, atĩ nĩgetha akũnyite guoko mũtwarane nake. Na nĩguo tũina wega, nyitana guoko ndũgamia
nĩguo maũndũ atĩ nĩ maguo nowe ndũgathira. Mwathani arogocwo. Tuinaga wega nyitana guoko, no nĩ ũmenyaga no ũrehera kũnyite na guoko. Nĩ ũtaũkĩtwo no ũratwarana nake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tondũ rĩrĩa waga gũtaũkwo nĩ mũrĩithi waku, gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ mũrata wakwa mwendwa wa Mwathani. Rĩrĩa waremwo nĩ gũtaũkwo nĩ mũgambo wa mũrĩithi waku, praise the name of the Lord, ũgwĩtũra. Nuona ũrĩa tũtikiaga ndaka, rĩrĩa kwagĩa mbura ũrageria kumĩra, ndũreka atĩa? Ndũrahota. Ĩra ũcio ũngĩtiga gũtikia ndaka rĩngĩ, ĩtĩkĩra kũnyitwo guoko. No Mwathani arogocwo. Na nĩ ũkuona ũhotani mũtũrĩre-inĩ waku. Mwaka ũyũ tũrerirwo nĩ wagwĩka atĩa? Nĩ wagwĩka atĩa? Nĩ wakũhotana. Na ndũngĩhota kũhotana angĩkorwo mwendwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani ndũtaũkĩtwo no kũnyitĩte guoko. Praise the name of the Lord. Tũnyitwo guoko nĩ Ngai nĩgetha tũtuĩke agwĩka atĩa? Akũhotana. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, endokwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩ tũreheirwo ngumo njega ya kũriũka kwao kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ tũreheirwo ngumo njega na nĩ tũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai o mũthenya kiumia, tũkarũgama tũkauga nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe. Kana tiguo tugaga? Nĩ twĩtĩkĩtie Ngai ũcio. Na nĩ wega tondũ nĩ tũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. No ithuĩ tũhana ta arutwo a Jesu. Rĩrĩa tuoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ twĩigagĩra ũhoro ũcio, kana nĩ tũgũthiĩ tũtheremie thĩinĩ wa matũũra maitũ, tũtheremie kũrĩ arĩa matakinyĩirwo nĩ ũhoro mwega. Praise the name of the Lord. Ta ũrĩa Mariamu amenyire atĩ Jesu nĩ ariũkĩte, na akĩrwo thiĩ wĩre ariũ a thoguo atĩ nĩ njĩkĩte atĩa? Ndirĩ kaburi-inĩ rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Tũtũmagwo nĩ Kristo tũthiĩ tũkahunjia ũhoro mwega. No handũ ha gũthiĩ kũhunjia ũhoro mwega na ũhoro mwega ndoko thĩinĩ wa Mwathani, no tũhunjirie na ciĩko citũ, tondũ to ciugo ciki. Praise the name of the Lord. Tori ũcio ũngĩ we nĩ ũhunjagia ũhoro mwega. Nĩũĩ andũ thikũ ici mahunjagia ũhoro wa kanitha wao handũ ha mahunjia ũhoro wao. Tori ũcio ũngĩ we ũhunjagia ũrĩkũ? Praise the name of the Lord. The core business ya Jesu gũkua na kũriũka, nĩgetha ngumo ĩyo ĩkinyĩre andũ kũrĩa ũraruta wĩra, kũrĩa ũtindaga kuma Jumatatũ. Tori ũcio ũngĩ atĩrĩ, na ndũkamũrie wanĩrĩire, andũ arĩa mũtindaga nao nĩ moĩ kana wĩ mũhonoku. Praise the name of the Lord. Nĩ moĩ no makũrutĩre wũira. Praise God. No makũrutĩre wũira kana wĩkĩ? No makũrutĩre wũira nĩ tondũ wa ũrĩa wũikaraga, waragia, wĩkaga. Mwathani arogocwo. Na maita maingĩ nĩ njokagĩrwo na no ngũcokera o rĩngĩ ona ũmũthĩ, andũ arĩa mangĩkũhota gũkũrutĩra wũira nĩ ciana ciaku, tondũ nĩ cikũĩ wega. Mwathani arogocwo. Ona nĩ ũtĩkaga time gũikara thĩ nao, ũmere ũmũthĩ tũrathoma hana, tũragoca Ngai ũũ. Mwathani arogocwo. Endokwa thĩinĩ wa Mwathani, tũkĩriũkĩrio maũndũ nĩ Kristo marĩa makomire, tondũ ihiga nĩrĩgaragarĩtio, na nĩ tũretĩkia atĩ ona maũndũ maitũ nĩ megwĩkwo atĩa? Nĩ mekũhererio ihiga.
atĩ nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere mũtũũrĩre-inĩ ũyũ, atĩ nĩ tũkũhota kuona hinya wa Ngai mũtũũrĩre-inĩ ũyũ, tondũ tugaga tũrĩ ahotani. Kana we ndwĩtĩkĩtie ũguo? Ndũkiuge na hinya ndĩ mũhotani. Mwathani arogocwo. Ndĩ mũhotani na ndĩ makĩria ya mũtoria, tondũ Jesu nĩ atoririe gĩkuũ na kwa ngoma. Praise the name of the Lord. Jesu nĩ atoririe gĩkuũ na kwa ngoma. Rekei endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani twĩtĩkie Ngai tũtarĩ na nganja, twĩtĩkie Ngai tũtetigĩirie, tuone hinya wa Ngai mĩtũũrĩre-inĩ itũ, nĩgetha ona rĩrĩa Jesu aroka ndagakore nĩ ũthamire agĩkũrehera irathimo ciaku, agakora nĩ ũthire nĩ ũthire kũngĩ. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ maracaria ũteithio na njĩra nyingĩ mũno, no iya wakwa ihinda no rĩreka atĩa? Ihinda no rĩreka atĩa? Rũciũ ũngĩ ihinda no rĩroka. Praise the name of the Lord. Ihinda no rĩreka atĩa? Andũ matiendaga kwĩrwo ũguo, no nĩ ngũmwĩra andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani atĩ ihinda no rĩroka tũmenye wega harĩa ũrũgamĩire. Praise God. Tũmenye wega harĩa angĩkorwo wĩtĩkio waku nĩ wakuire, mwĩto waku ũrĩa wetirwo nĩ Kristo, na angĩ maugaga niĩ angĩkorwo honokio nĩ wa nyina ang'ania ndigwĩka atĩa? It is not about them. Nĩ ũhoro waku we na Ngai waku. Mwathani arogocwo. Tũtaũkwo atĩ nĩ ũhoro wakwa niĩ na Ngai ũrĩa wanjĩtire na ũrĩa wahonokirie. Rekei maũndũ maitũ makĩriũkio nĩ Kristo, ona ithuĩ wĩtĩkio witũ ũriũkio. Tũrũgame wega endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, na nĩgetha tuone ũhotani wao. Ndĩ mũthigari ta-inĩ, a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. Tũkũgatha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, tondũ nĩtwarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku Ngai na watũruta na kiugo gĩaku. Tũkũhoya na rĩu Ngai ithe witũ nĩgetha wĩtĩkio witũ rĩu ũriũkie, toguo Kristo arĩkĩtie kũriũka, nĩgetha Mwathani tũikare twĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Kiugo kĩu kĩrogĩa na kĩmeru ngoro-inĩ citũ. Indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we, na ici iheanirwo nĩ ũndũ wa ũtungata waku Ngai, kuma biacara iria tũrutaga, mawĩra ma kwandĩkwo, mĩgũnda-inĩ itũ, ona kũngĩ kũingĩ Mwathani ũtũheaga ũteithio, nĩgetha tũhote gũikara Mwathani ta ũrĩa wendete. Twacirehe nĩgetha irute wĩra waku Ngai. Ĩtĩkĩra gũciũkia, ũcirathime, nĩgetha irute wĩra wa kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno na makĩria. Ngai ithe witũ ĩtĩkĩra gũtũririkana mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga, nĩgetha tũimagara tũkona Ngai, twamatha Ngai ithe witũ ũgatũhe, na maũndũ-inĩ mothe Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre gũcamana mabataro maitũ. Ĩtĩkĩra gũtũririkana hamwe na mĩciĩ itũ, nĩgetha kũrĩa tũnyihanyihĩirwo Mwathani ũtuongerere, ona ũriũkie maũndũ marĩa makuĩte ngoro-inĩ citũ na mĩrĩ-inĩ itũ na mĩciĩ-inĩ itũ. Wĩtĩkĩre gũtũrathima hamwe na nyũmba citũ na ciana citũ. Twagĩcitega moko-inĩ maku Ngai ithe witũ, nĩgetha Mwathani ũtwĩke wega. Ũkĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, nĩgetha ũtuongerere nyingĩ cia gwĩteithia na nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku. Kĩiyũkie ici rĩu ũcirathime nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Njega ciumaga kwĩ Ngai.
tũcokerie ngatho. Amen. Ikare thĩ tuthiĩ na mbere na service ya gĩathĩ. Inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na mana ti itherũ na mwĩna kĩrĩro na andũ arĩa angĩ nĩ mũkwenda gũkiranĩra na mũkwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ na mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai mũthiage na njĩra ciake theru gwa kahinda ĩno. Mwĩrĩrĩi mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri. Rekei tumbũre hamwe page 77 mabuku-inĩ ma Thara. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩ tũkumbũra na nĩ tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩ twĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru. Nĩ tũkũherana ma na nĩ tũkũigua rĩu mũno ũndũ wa mahĩtia maya maitũ. Twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha, mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno, tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe ũrĩ ithe witũ wa igũrũ, na ũrĩa weranire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ othe marĩheraga mehia mao nama, na arĩa merekera kũrĩ mamwĩhokete nama nĩ megũkirĩrwo mehia mao. Aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Thikĩrĩria iciugo cia kũhorerania iria mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe mekwerekera kũrĩ we na mana ti itherũ. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩ ngũmũhurũkia, tondũ Ngai ũrĩa endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩkĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ningĩ ta thikĩrĩria ciugo iria Paũlũ ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire, ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka, naguo nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe, atĩ Jesu Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia. Ningĩ ta thikĩrĩria ciugo iria Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire, ningĩ mũndũ ehia twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ ithe witũ, na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Nĩ tũgathei Ngai mwathani witũ. Ti-itherũ mwathani, ithe witũ we mũtheru mwene hinya wothe, ningĩ we Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ atĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe, no mũno nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkũgoca nĩ ũndũ wa kũriũka kwa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ, kũrĩa kũiyũirwo nĩ mwago, tondũ nĩ wega tũrũme ka Bathaka kũna karĩa karutirwo igongona ritũ na nĩ rĩeheretie mehia ma andũ a thĩ. Ona ningĩ nĩwe ũrĩa waninire gĩkuũ na ũndũ wa gĩkuũ gĩake, o we ũrĩa watũcokeirie muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa kũriũka gwake. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru, mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũrĩte ũnene waku. Ũrogocwe mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. Page 81. Twĩ hamwe ithuothe tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku wĩra mwathani wĩirwo nĩ tha, tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Ona ithuĩ tũtigua kwetwenyo mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani wĩirwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, getha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno. Ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ,
nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuĩre mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri. Nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩarĩ gĩrĩrukũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru mũno, atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata mao nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie na wĩtĩkĩra ithuĩ tũiyũkie indo ici iria wombire nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atũrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanaga kũnyarirwo gwake na gĩkuũ gĩake, getha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno na thakame yake nayo ndathime, ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera, kai mũrĩo nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o toguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia mao, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikarie muoyo waku na ngoro yaku nayo, nĩguo kona muoyo ũtagathira. Kaũrĩa gaka nĩ gagũkũririkania atĩ mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku, ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ũkĩmũgathaga. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku onaguo na ngoro yaku nayo, nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Ta nyua ĩno nĩ ya gũkũririkania atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku, ũgĩe na ngatho. Kaũndũ kamwe tu ngwenda kũririkania, tondũ githĩ tũtiĩragwo njĩragwo kaingĩ ma, angĩkorwo nĩ wehingire gĩathĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi o gĩothe na tũtirĩ twakũrutĩra igongona rĩa gũgũcokia gĩathĩ-inĩ, tafadhali ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gĩathĩ. Tondũ rĩmwe nĩ ũrona mũndũ arathiĩ agaikara na kũu na tũtiũĩ kũrĩa atũire, no gwakinya gĩathĩ ageka atĩa? Agoka. Mũndũ athiaga akona athuri, akaria na athuri, akahĩtũkĩrio nĩ athuri, agoka wabici tũkaria nake, after that tũgeka igongona rĩa gũgũcokia gĩathĩ-inĩ. No mũndũ atacoketio gĩathĩ-inĩ ndarĩ na kĩhoto ona kĩmwe gĩa gũkorwo agĩthiĩ gĩathĩ-inĩ. Hau nĩ twanyitana. Koguo no wega kũrora nĩgetha tũgeka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na handũ harĩa hagĩrĩire. Rĩu hangĩ naho ĩyo nĩ challenge ĩmwe. Ĩyo ĩngĩ nayo nĩ ũrona anake aitũ arĩa nyinyi mathiĩ mahikania, o mũndũ kũrĩa ahikanĩirie, gwakinya gĩathĩ cui agatoboka gĩathĩ-inĩ. Tafadhali akorwo nĩ wahikanirie na ndũrĩ wathondeka kĩhiko gĩaku, mũria athuri arĩa akũrũ mamwĩre gũtithiaga ũguo, tondũ twĩna waingĩ kanitha-inĩ no matithiaga gĩathĩ. Nĩ twaiguana? Na warĩa magĩthire makĩnyithanĩrio kũrĩa gwa sheria na watho, kaindĩrĩ wĩra wanyu nĩ mũhũthũ mũno, ona gũtirĩ ũndũ mũnene mũrabatara, no gũka na certificate icio tũcihoere,
tumuhingurire giathi to twakihingurire atumia athuri magitigwo nja kindly mwitikire maundu macio ni twaiguana ni mwamanyita wega riu ongoro ni wathire kwa AG ni undu wa itumi citiganite cia kiwira kindly mwitikire twaranirie tumuhingurire giathi nigetha mutigage guikara ona kuguo na atumia anyu ni mokire na certificate ci nyumba ona woka nayo Sunday no ngamirathima uhoro ucio wiki atia tondu giki tutirabatara guthie kuhoya rutha kwa AG tutirabatara gukianirira mungirikanira muge mugoka Sunday mungore kiu ngahoero hau na ndathimio hau to gutire certificate ngi tureka atia turaheana hau ni hega riu koguo ongo ni wehingire giathi ikara wihingite nginya riria tugakuhingurira. Thank you.
amwe nĩ tũrehingĩte kuga kũgocwo hĩndĩ ya thaumu rĩu nĩ tũkũrũgama na igũrũ ithuothe tondũ Kristo nĩ ariũkĩte tũnyitanĩre kũgocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ nakuo thĩ kũgĩe na thayũ, andũ nao maiguane. Nĩ tũgũkũgoca, ningĩ nĩ tũgũkũgatha, nĩ tũgũgũturĩria ndu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra athanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene, we Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesu Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, we Mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa ithe witũ, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra ihoya ritũ. We wĩikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ngai, tũiguĩre tha. Nĩ ũndũ we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru, wĩ igũrũ mũno mũno ũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Amen. Bwana asifiwe. Nĩ twakinyia service itũ mũthia na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa gũkorwo twĩ kuo kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa kana. Si ni neema imetufikisha. Wega ũcio wa Mwathani nĩguo tũkinyĩirie. O kaũndũ kamwe ngwenda kuga nĩ ngwĩciria tũkoretwo tũkĩanĩrĩra na tũkiuga nĩ tũkwenda kũgĩa na replacement ya Vanja, na ithuĩ ta kĩama thutha wa gũikara na kwaria na kũrora na gwĩciria maũndũ maigana ũna tũkagariũra mwena ũyũ tũkagariũra mwena ũrĩa ũngĩ, tũrakinya handũ ta kĩama tũraiguithanĩria kwa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũgũkorwo na Wagĩtaũ kuma mweri 1 wa kana tũramuoya officially Vanja under contract, tondũ ũcio nĩguo watho wa diocese, contract ya mwaka ũmwe ũgĩthira nĩ tũgagĩkorwo tũmenyete ũrĩa ũngĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Kuoguo kumagia rĩu tũgũkorwo na Wagĩtaũ throughout, nĩwe ũririvaga andũ aitũ mathiĩ rũtha, no rĩu na ithuĩ tũrĩcaragia mũndũ wa kũmũririvu ihinda rĩrĩ rĩa mwaka ũmwe, na nĩ njũĩ Ngai no egũtwĩka wega. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwĩra nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũtwarana na ithuĩ ihinda rĩa mĩeri 3 ĩthirĩte kuma rĩrĩa twaingĩrire mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ tũgerete kũndũ kwĩna irĩma na tũkagera kũndũ kwĩna mĩkuru, no Mwathani nĩ tũgũgũtĩĩa tondũ nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Twaingĩra mweri wa kana, na twaingĩra mweri wa kana Mwathani watwĩra atĩ we nĩ ũhotaga kweheria mahiga. Twagũthaitha nĩgetha mweri ũyũ Mwathani ũtuĩke wa gũtwehereria mahiga marĩa mothe matũritũhĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ, ona marĩa mangĩthiĩ magĩũkaga. Ngai ũtũheage hinya wa gũtoria. Twakũhoya ithe witũ mahinda maya rĩrĩ ũtũhete rĩa gũkorwo twĩna ciana citũ thĩinĩ wa mĩciĩ rĩrĩ merũtha. Mwathani we mũtugani twakũhoya nĩgetha Ngai wĩtĩkĩre gũtũtuga, na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ ihinda rĩrĩ rĩothe ciana citũ igũkorwo ci mũciĩ, gũtikagĩe mwana ũgatindĩra ona kana mwana ũkararĩra, tondũ aciari aya Ngai nĩ ũkũmarathima no meke maũndũ manene. Na nĩguo ithe witũ wa matu-inĩ nyũmba-inĩ ciao kũrĩagwo na kũnyuagwo ona kwĩna ũritũ mũnene mũno mũno ũrĩa twĩnaguo ihinda rĩrĩ wa mbia. Nĩ wega tondũ Ngai ona rĩu no ihiga no nĩ watwĩra hinya ũrĩa watũmire Jesũ ariũke nĩguo hinya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩhoka. Twagĩkũhoya nĩgetha ũrathime aciari ona rĩu mena ihiga rĩa kuona cukuru nĩ yahingwo, ciana ciĩre mbia. We mweheria wa mahiga, we mũgarũri wa marĩtwa garũrĩra andũ aya, mũcenjia wa rũgano cenjeria andũ aku Ngai rũgano rwa wagi, nĩgetha Ngai ũtwĩkĩrĩre rũgano rwa ũiyũru ona indo nyingĩ. Gĩtũteithie Mwathani ona mũikaranĩrie witũ na ciana citũ, na Ngai mĩeke ĩrĩa ũgũtũhe ya gũikarania nao tũtikamĩtere thĩ, no tũmĩtũmagĩre na njĩra ya kũmonereria njĩra yaku na kũmaruta mũtũrĩre mwega wa mũkristiano. Gĩtĩkĩre Mwathani mweri ũyũ wa kana ũtuĩke mweri ũgũtũcenjia, ũtuĩke mweri Ngai ũgũtũruta mbĩrĩra-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio. Kũu miungu-inĩ ĩyo tũkomete tũrute kuo Ngai, no tũrũgamie rĩngĩ nĩ twagũthaitha. Ikarania hamwe na ithuĩ ona ũtũrathime. Twegwatĩra kĩrathimo kĩa mweri wa kana na declare atĩ ũyũ nĩ mweri mwega gũkĩra ũyũ ũhĩtũkĩte, tondũ nĩ mweri ũgũcemania hamwe na ithuĩ. Gĩũke Mwathani ũikaranie hamwe na ithuĩ nĩgetha tũkĩũrathĩra maũndũ manene Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũtũnengererie nĩ tondũ wa tha ciaku. Gĩtwarane na ithuĩ no tũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ.
na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũraikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo gĩa ithe witũ na kĩa mũriũ na kĩa roho mũtheru kĩrogĩa na ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrei na thayũ, na Mwathani arona ngoro ici na acirathime na acemanie na inyuĩ. Amen. Mũririkanie yuthi rũciũ tũtikanakĩmeterere tũmage, magetĩkĩra gũka nĩgetha tũgakorwo twĩ hamwe nao, na Jumaine tũcemanie gĩthomo kĩa matũũra mothe gũkũ kanitha-inĩ saa 10 jioni. Kwaya rwĩmbo rwa kuuma.
Atumia mũtigathiĩ mũndũ wothe ũrĩhĩte retreat. Mũndũ wothe ũrĩhĩte rũgendo ndagathiĩ, please.